Leo tuko na ndupite wetu. Thutha wa kanitha imwe kuruta watho wa kũgiria ateti kwaragia kanitha-inĩ, atongoria arĩa marathiĩ kĩgongona-inĩ mũthenya wa Kiumia maroneka magĩcunga ciugo ciao ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra matinagarara watho ũyũ. Mũnini wa President William Ruto nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa monekaga makĩnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ itiganĩte, na mũthenya wa Kiumia Ruto ekinyĩtie kanitha-inĩ wa AIPCA bũrĩ kaunti-inĩ ya Meru, kuria orĩtie atongoria a kanitha matikahũthĩre iturwa ciao kũgiria ateti mweke wa kũhũnio kĩroho. Hata hawa wanaokuja kanisani kwa mambo ya siasa msiwafukuze jameni, na waomba pale ndio pengine watapatikana na neno la Mungu, waokoke ndio sisi wote tuende mbinguni. Sababu ni kama mnataka kuonyesha ya kwamba sasa sisi ni wahalifu, sisi ni watu wasio safi, na kwa hivyo it's discouraging even those other people that don't want to aspire to be politicians. Thutha ũcio Ruto acemanĩtie na arũmĩrĩri ake arĩa atendereirie mũbango wake ũrĩa ũkamũtongoria wona athurwo ta president mwaka ũkĩte wa gũteithĩrĩria gĩkundi kĩa Kenya arĩa augĩte kwa ihinda iraya matũire mathutukanagio. Mimi nataka niwaambie kazi ambayo imebaki sasa ni kutafutia vijana ajira, ni kusaidia mama mboga na wale wenye biashara ndogo tuinue biashara zao. Ngwatanĩro o ciothe cia ũteti iria ingĩkorwo irathugundwo na ateterithĩtie we ndarĩ na mũbango wothe wa gũthondeka ngwatanĩro cia ũteti iria akoretwo akiuga ithondekagwo na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na icigo iria atongoria maumĩte. Hata wajipange kiasi gani, genge ya watu 7-8 watawezana na jeshi hii yote ya mahasla wa Kenya. Na sasa ndio tumeunganisha tena Wakenya wote nyuma ya chama ya UDA. Mũbango-inĩ wake wa gũteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri, Ruto eranĩire kwaramia neti ya andũ arĩa marehaga igoti nĩguo kũimbaimbia kĩondo kĩa mbeca cia thirikari cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte. Na tukilipa ushuru sisi wote tutaongeza walipaji wa ushuru, tutakuwa na pesa nyingi Kenya, hatutakuwa na haja ya kwenda kutafuta madeni kwa watu wengine. Ruto ningĩ nĩamenereirie mĩbango ya kwenda gũcenjia katiba tondũ kũringana nake kũrĩ na maũndũ mangĩ marahinyĩrĩria Kenya marĩa atongoria magĩrĩirwo kwamba gwethera kĩhonia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.